Igogona rĩa mahoya ma bũrũri rĩrĩa rĩtabanĩirio gũkũ Nairobi ũmũthĩ nĩ rĩgwetereirwo na gĩkĩro kĩnene makĩria nĩ athomi a maũndũ ma kĩũteti, kuona kana kũrĩ na ũteti ũngĩyumĩririe mĩario-inĩ ya atongoria makĩria gatagatĩ ga President William Ruto na mũnini wake, arĩa makoretwo makĩonekana ta marĩ na ngũrani ya kĩũteti gatagatĩ-inĩ kao. No mũgarũ na matanya, ũteti nĩ wonekanire gwĩthemwo na njĩra nene, ona gũtuĩka President William Ruto nĩ ahũthĩrire igongona rĩrĩ kũria atongoria magĩe na ũiguano nĩguo bũrũri ũhote gũkinyĩra matanya maguo. I speak to you leaders as the father figure of the nation, that we work together, we build bridges, we build synergy, we have a common destiny. Mũcemanio ũyũ wa mahoya ũtabanirio gacũmbĩrĩ-inĩ ka ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, na ũrĩa ũtigĩte atongoria a thirikari mahana ta matarathoma maandĩko-inĩ mamwe, na gĩbarũa kĩnene ũmũthĩ gatagatĩ ga President na mũnini wake Rigathĩ Gachagua kiuma gĩa kũgeria gũcora mbica ya ũtongoria ũtarĩ mũthingithie na mbica ya erĩa ya magĩtwarana hamwe na marĩa acanjamũku ĩkĩonekana ta yuma ya kũhũthia rĩera rĩa mũcemanio ũyũ. As we welcomed you from your car to the hodroom to here, you are walking fast with me chatting. Rigathĩ akoretwo gatagatĩ-inĩ ka ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩa ica ikuhĩ, na nĩ akũmũrĩkithĩtio ndurumeni ciothe nĩguo kuonekana kana nĩ angĩheanire ndũmĩrĩri oro yothe ya kĩũteti na njĩra oro yothe. Nake aria mũcemanio-inĩ ũyũ, Rigathĩ nĩ ahũthĩrire icera rĩa President bũrũri-inĩ wa Amerika kiumia gĩthiru kũgeria kũgũithia ũrugarĩ wa kĩũteti. When you are walking there holding the hand of the First Lady, it put us back here under a lot of immense pressure. Deputy President mawira maria arutaga akoragwo ari muteithiriria wa President. Nitweherere munini wa President arute mawira maria hetwo ni President. Rigathĩ nĩ ageririe kũruta ndũmĩrĩri na njĩra hũthũ ya kuonania atĩ President arĩ ona mwĩhoko mũnene nake, no President ahunjirie ndũmĩrĩri ya ũrũmwe. All is not lost. Very soon the President will send me to the States. Ndĩgwĩciria President kũhandũ ahĩtĩtie, tondũ thirikari ĩno yatuĩka so nini. Ongera andũ arĩa me in very strategic position maumĩte maũtuke treasury ĩratongoria mũndũ wa maũti Kenya. Ũteti ũkoretwo ũgĩcaca o gwakĩa gatagatĩ ga atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ, na mũthenya wa ira atongoria arĩa maronekana gũkorwo marĩ mĩahũ ngũrani kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ maratindi na magĩũkanĩrĩra na njĩra ngũrani. No njũkanĩrĩro ĩno ĩrataũrwo ta ĩngĩkorwo ĩnyitanĩte na kĩrĩa kĩronekana ta ngwatanĩro ya President na mũnini wake gagaĩte. And the body language that I saw today, the President, the Deputy, it was beautiful. Ona maũndũ marĩa makoretwo magĩikanĩrio nĩ waheshimiwa, which I would say is a bit unfortunate, tondũ nĩ ngwĩciria twĩ nyũmba ĩmwe twagĩrĩirwo twĩtane twaranĩrie. But I think niĩ marũa ya Senator Mara, it was uncalled for. Niĩ ingĩra andũ aya, tondũ nĩo maratwĩra, magatwĩra atĩ nĩ makuhĩrĩirie gũkũ kana nĩ makuhĩrĩirie kũrĩa, meherere nĩgetha President na Deputy wekerĩ mahote kũruta wĩra hamwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri.